Ni eterere. Sawa. Tukiatia? Tusokie gatho. Thai thia gaithai. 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 Nĩ twoka mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani rũcinĩ rwega twĩna ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ watwarahũra twĩ thayũ Mwathani, watũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtuonera kanya kangĩ. Thengio nĩ tondũ ũrĩkanĩtie na ithuĩ Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ ũyũ warahũkĩte no tũranyitane nake rũcinĩ rwega Mwathani akĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrathima twĩ ngwatanĩro na nigetha na mĩhang'o ĩrĩa tũkũhang'a wĩtĩkĩre Mwathani tũgĩe na umithio mũnene na no tũrĩcokia ngatho. Thengio nĩ tondũ watũheire kanya ga gũkaga harĩ we Mwathani tũgagwĩta tũgakwarĩria tũgakũnengera mabatara maitũ Mwathani nawe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega nĩ ũtũroraga na ritho rĩa tha na ũgatũhingĩria na nĩkĩo ndambararia mabatara maitũ mothe hamwe na mwĩrĩ witũ moko-inĩ maku na nigetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũra na ritho rĩa tha na nigetha wĩtĩkĩre gũtũhingĩria ũtũgitĩre Mwathani tũkone ũru oro wothe Baba na mo makinya maitũ maromũrĩkĩrwo nĩwe thĩinĩ wa Kristo tũtigwe Thai. All right, good morning mwiroreri wa Kameme TV ndurucini rungi rwega na ruthaka Mwathani tutanahira na ruari tariki 17 muthenya ni wa keri wa Tuesday guku thiini wa Kameme TV tafarira tige ni yari kiratha kuria tutirithania nawe nginya rira ciri handa thaa 4 cia rucini koguo witu ni gukunyita ugeni muno makiria na kwihoka ati rucini rwaku ni rwagiriru na ni wararia thayu na we urakinyihia waitu tukimenya hena andu menja waitoka cia Kenya ona we tukihoka ati we mugima jitagwo Agnes Nonsizi mwari wange thena wabo all the way from county ya Kiambu na twina gitanga kia Murang'a kabisa maina kihuma mose wa bare ya mutaimeri Mwathani ndo mongina kemaina ni awa ikumoro kule kwa Nding'uri kule county ya Murang'a tikira twaranirie tugane kwendana kwetukira Facebook ni Kameme TV Kenya kule kwa X na Kameme TV Kenya kana ni wa Facebook ako maina kihuma Agnes Nonsizi hau niho tukiaraniria tukimenye wi mwena uriku gutaria atia kurega riura ati uraigwa ground ihana atia September agutwara atia twira kwanyu kana ni mucimbete oko ni simba ni kwende ya macimba riu na kwicia ni mathondekete migunda thaa ici megũkorwo mathondekete migunda tondu riu mweri uyu niguo ukoyo wa kuharia migunda na kumithia mbembe biu karagaca nigetha next month tugakiambiriria gucoka migunda kuhanda tugambia guciumbika true koguo na mundu ni hariririe na mundu ethage kamugunda gake kamugunda gake kuharagiriria yes kamenya ukimera gitie kururu gitikae kura ti wega mundu na handu ratua tunyeni kana tuki ona tutunguru thiini wa gato it's very nice na andu aria matari na ngundu totari gukuira bitugaga ni mundu wa mahigari na ni ukuria tuikaraga ringi ukoraga riu haria hanene uri no haria nja na ni mafurati maya twakiirwo ukoraga ringi haria ungikara no haria balcony-ini koguo nduri na kimugunda kinene na riu ni wenire na riu menyaga ngota kuhanda irai ndo kwaja reke ngwire ni ndageretie story yo ya kuhandira kirai the thing is kwaja ngikorwo wikaraga ngorofa itari ya haha kwambatie tiri ucio ni wero koria na thumu no ni kuhe mundu wira ni muheaga mundu wira no aiko imeni hit tiri ucio kinyaga atia kuria na thumu no ungienda gwika nduri wina wendo ri gutira makania at least ugagitua githaru giaku gia gwaku ona tundu ta rosemary tundu tutukwa ocaine itunguru iria cia mahuti kiu ni kiega no ikio kaundu kanini na aria matangihota gwika uguo ni matumane na mucii migunda ni tuire mediri ni kwendio kana kugayana ni arehire ngahi chabu muno nikuo kwendirio igithira ingi nayo ni ngucanio aria ungienda kurimanga ni hao gutire kwagayanwo wairi kairigorwo wahanda ikamunya no kure andu mari wanai uyu buthi unukarigwa tiri ni wana ni uri muri kugiaga andu kuja turia rumia indo na reke ngwire na mundu na imagine mundu na muranyina the minute you realize ati ukiharukio sitago ki ino ya itairi mari twajagerwo ni 6 by 6 ni confuse kana mariri ukiharukio mari uri na kaigera rodire nginya kuri andu angi barathiko kwina mahigo na nditira kinya 6 by 6 ri gutire kindu wathina ki imagine gutire
hindi mwamera ndi na mundu mutirorana titi mundu murwa nyukwa mutirorana ni undu wa gicere heke ati agaki ni undu wa nginya kwa sakarugirine hari orimu I usually say no one owes you anything reke ngwire no na kwa nyuki kare umagara goko tondu ndu masira gora migundo atiriri tondu muthe nduratuhe kiugo ni ucire we nakio Ibrahim ri nego rimwe njuga atiriri niketha mundu no athame ta Ibrahim no menyera oti athiiri oti athurire kuria kwenda kuria onaga gwi kwega thina kirathimo kia Ngai ona iko ni mahiga iguru thamba na kirathimo kia Ngai na ndukaga true yes kiugo kirauga ni Afilipi 4:6 ati koguo tigaga igwitanga ni undu ona ki ona uriku na mahoya-ini manyu mothe ri hoyaga Ngai okiria mukwenda mukimuthaithaga hau akumuthaitha muno na kumucokeria on hingo ciothe o hamwe na kumucokagiria ki ngatho riu ri ni rwa I want to paint a picture ya mundu rathaitha mundu tagerio I'm just no ndenda kuga ndiriri twiritwo riri ukimuthaithaga koguo ri tikohoya ri muuga mwathani aregire kuhe ni muikare thi nake umwire mwathani tondu niwe muheani ndani ciaku ni ona ndiri ona ki no ithirigire tutaithanaga uru tindithegethege ati ndithegethege tuhu mutheri apana kuna hiyo gakura Raiwa nigitho ukimuthaitha ugatiga utecoketie ngatho in fact kuringana na ihoya ria muthani uria rithondeketwo ri wambaga gucokia ngatho utanakinya he mathai he mabataro nigetha ungeninirwe mathaa ma kuhoya ukorwo ni ucoketie ki ucoketie ngatho tondu tuthiaga kirivasi ona ke mundu ni mwega taru mundu angiuka ri akwire nonsense mathengio ni tondu angurire na nje ruhare wa haturire ngira iraire mutarite no nonsense ri kana gakwa ri ngati na fee tie kana nona koguo ona ni ukuigwa ni kirete ni uneane riu ri twina sekeri eta wambugu ni umuthekanya mwakwa ni korire ndio kuria korira niwe matu makwa enda tunene sekeri tunene sekeri okay wambugu tutibwiriga aya star 317 hash ucoka gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 box ni gucagura between box number 1 to box number 5 na ucoke mbeca icio ihau thiini ukorwo ni ciakuririkana athahotani ni ana kuguo tuthanduku tu ni tutano we ni kari ogwithurira gagakoka kena sekeri ihau thiini ugakorwo wi muhotani witu wa shekeri ciringi iria ihau thiini star 317 hash ucagura between 70 to 1000 Kenyan shillings box number 1 all the way to box number 5 we have 4 winners na mwene wore thurira mbeca irio kwenda by the way wathura gathanduku gaku no gekira irio ngikihota gatagati ka 70 na 1000 yes kile Jackson ti turacenjia kingpin agitiga gwithu twarata cia mira ndinamenye ndigwa koguo ndigimwira koguo I have not had anything anyway ameguza mlima kwani ameguza kama ukaje mitambo ile good morning ayo gethire nonsense wewe ndagindika kwani mugethire ginya mwangi menyi ekore na Ivasha munyiro wa waroiga muriega arata turiega muno no ageithio ni muini wetagwo Eva Kamau ena rwimbo ruthaka muno a very beautiful reggae song nigo gutumira ko tubana mathani kia kuinira no mundu wa na ikuru na nyiri atutwara cia mira mundu gwitwo Samuel Ngugi ekue Kayole na mundu gwitwo Ndegwa ya Nyandarua ruthukaranie gatangi-ini na mundu gwitwo Jafine twi hamwe no ni /DJ Paul farms are ready guku Nyandarua Nyandarua mugore no ginye korwo itayari na ni kwa tature andu Nyandarua kana ni kuraurire ira ni kurahonekere gukura ona muthe kore na matuno okay to indona riera ni riekirwo turatherera ni tukurira kai Jackson yari guthaithana handu oko tigo na guthaithana na no akiithio ni Dr. Hook na kijana wa mwalimu ako ndani hapa na sisi ndio tuangalie magazeti yanasema aje kagira twarokire gucirithia tene yake I'm telling you akuhe thiri
Tigirathe rĩera. Tũraithe rĩera. Ona rĩrĩ tirabatara kũrathwo tondũ rĩrĩa ndĩrona nĩ Nyandarua no mena ndariri cia mbura. Nĩ rĩrathĩte. Rakana Nairobi 27 degrees. Nĩ gũcura. Tũkĩrĩra thĩ. Yeah. Oya nä thina cia ndagä ka 17 gäkorwo nä ũrebanga nä getha ũkiumagare no tene no nä atä ngatha kwĩharĩrĩria kĩrĩa oro tene na nä getha wĩikare wĩ sonjo na kĩo ngwĩraga no wongerere volume thĩinĩ wa TV yaku na nä getha ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yaku gũtikagĩe ũndũ ona ũmwe ũgĩkwama nĩ ũreharĩria hau gathikĩrĩria ũrĩa tũrakiuga na twaragia njaria ithuĩ tondũ ta rĩu tũgũkorwo tũkĩaria iria ciakĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha na ikereka nĩ rĩa njũkĩ mũhũngairwa na nĩ wega nĩ ngũririkanagia rĩngĩ ono rĩngĩ na rĩngĩ ndũkanenyara nĩ tondũ ũrĩa ũtariĩ nĩ tondũ njamba tikere na karagita gatirĩ kairĩrwo hunyũ na gũtirĩ mũnini mũkĩa indo ciĩ moko nĩ gũcaria icaragia twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa ĩmwe karibu sana. Indo ciĩ moko na nĩguongerere andũ nĩo indo na andũ nĩo indo na nĩ kũrĩmi na indo nĩ kũrĩmithanio nĩguo rĩu nona ta rĩu niĩ nawe no tũhote kũgĩa na indo gũkĩra ndĩ wiki ĩtagwo synergy ndũĩ rĩu mwethaga agĩtongaga ũtukũ oya na no mũcera nake ndaceraga notari nake mũcera notari hau tũgagĩtwarana oya na wĩre kĩrĩa ũrĩa wĩ studio Jackson tũrore katuni tũmũrĩke katuni tuone ũrĩa karauga gĩkira kuna mna gani gĩkira gũtirĩ na uru tũrĩ okuo wega tũtigĩetereire tũkĩone ũrĩa economy ĩgũtana round tondũ ti kwega ũguo tikuhuthu urakora riu tutuka kuri uguo ona twane uria mukiria wana kuria bado direciria ati no tutengere although we ni ndirona ta na kamwene nini arauga magoti magwagwe ni getho encourage ina corporate tax koguo ri ni mwiciririe wake ri ni uroneka we indira riu thina ni riri tuka implement ri ndakio no kwaria riu na anakene magicokire ngari iguru matiri wa ofisi riu ni campaign mareka he umwe arauga tutigane na campaign cia 2027 ngari iguru arauga tigana inacio na kayo ngia kauga riu ndina strategy ya ukiria economy no ndo wa 2027 na ba mukire ngeithi ciao
Kama wa Texas Kinyozi harĩa 87 na ndinamenya kana nĩo marakĩngwatirie ho maturarĩ nao me hau na Wairimu harĩa 87 Kama ngorora ũhoro ũcio na wamũkĩre cia Gerard Karoki harĩa All Energy mena kawĩra na ngwĩra ati kawĩra ũrĩa Mwangaza ũyũ nĩ Karo ũkorwo hau 24 hours na Wanyike wa Kung'o harĩ kũrĩa Ndathibora kũrĩa Kakamega na citocokia ngatho na nĩ ahorerete mũno ndiramenya kana hihi campaign nĩ ciragĩthirire kũu kaĩ maraheirwo thirikari marakira maingĩra thirikari ndirĩga kũmũigua ati Wanyike mnapewa serikali mnajabasa kabisa rĩu opposition nĩ ithuĩ rĩu opposition nĩ ithuĩ tũrĩ tare opposition nĩ tũrĩ tare andũ othe nĩ manyitanire makĩingĩra thirikari-inĩ no njĩre thirikari kĩndũ kĩrĩa mũtaramenya nĩ atĩ andũ ti akenu bado andũ no gũkira makirĩte na no korwo no tũgũcoka harĩa twarĩ June heka mũgeta Kariuki mwĩkuithia oho ithuĩ twarĩ na Wambui wamũhutagia ũguo agakua agakira ũguo gaciya gũtirĩ kana gatingĩũkĩra rĩngĩ thara gacigana onarĩ gateng'era tũingĩre ngathĩti-inĩ nĩ tũingĩre ngathĩti-inĩ katuni nĩ koneka thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ũmũthĩ tũkũmbĩre na ngathĩti ĩno ya People Daily tugaga nĩ ikereka rĩa njũkĩ mũhũngaĩro wa gaka gatuni nĩko tũkwambĩrĩria nako thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily na ndĩrona kena andũ erĩ hau mageithanĩtie na ũmwe nguona tango mũmenya nĩ ũndũ wa bendera ũyũ ũmwe nĩ wa gũkũ okay nĩ wa gũkũ no although tũgĩtũraga nja thikũ ici nĩ hĩndĩ yambĩrĩirie na he ũngĩ rĩu wa kũrĩa Germany kũrĩa Njerumani rĩu rĩ wa gũkũ agakiuga atĩrĩrĩ ati I will start with the good news. Good news. Maria mega. A total of 250,000 Kenyans will get jobs in Germany. Ndamurehera mawĩra. Kwĩma mawĩra ndathie kũmwethera. By the way, twarie haha mari. Ati thirikari rĩ nĩ outsource. Ũhoro wa gũthondeka mawĩra ti yo thondekaga rĩu. Ĩrenda thirikari iria ingĩ ithondeke mawĩra. Wĩra nĩ gũtwara andũ. For Kenyans. Wĩra wayo nĩ gũtwara andũ. Andũ 250. Mwenda mawĩra Germany kamũtwara, mwenda mawĩra Haiti kamũtwara. No tũrĩ thĩinĩ wa good news ĩyo rĩ. Nake ũyũ nĩ araria. Nake ũyũ ũngĩ agakĩaria ma. Ũyũ nake aragia ma. And the bad news. And the bad news is that's a lie. No tũrathiĩ Germany ona mbere no rĩu thirikari ĩratũhenirie atĩ he ngirimiti mekanĩrĩra na Germany nĩgetha tũgĩthiĩ kuo kĩmumu no Germany nayo ĩrarũgama ĩraria ma bũrũri witũ nonaga andũ kwĩ andũ mehoĩ rĩngĩ ona gũkũ tũgĩikaraga mahana morarake maso mathiaga makauga haha nĩ waronjĩte na tũtirona kĩndũ ũgakora nĩ tũmahiga tũtatũ tũige hau haha nĩ woigĩte hena college tũtiramĩona haha nĩ woigĩte hena reri tũtiramĩona haha nĩ woigĩte he bara tũtiramĩona andũ rĩ mwĩta nĩ Wambui niĩ ndakwenda nĩ Kariuki ithuĩ twaugaga Wambui mwĩkuithia mwamĩtaga mwĩkuithia tũthiĩ karatathi namba ĩmwe twatiga rĩu na icio ciacio good news na lie tũcoke karatathi ka namba ĩmwe nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrĩrwo rĩ ũmenyete kũnengerwo ũranengerwo no ũmenye kiugo kĩa mũico rĩ kĩno ũyũ woiga it's a lie kĩno ũcio tondũ nĩ ũrathio kwao kũrathio ĩni Like twambe tuthi haha ndĩraigua nĩ arĩa eat a humble pie on funding ũyũ nĩ President William Ruto na tũkerwo atĩ thutha wa ndũgamano nyingĩ mũno makĩrĩrĩte na mbere na thutha wa president ũmwe nĩ atetagĩra model ũyũ na njĩra nene mũno makĩria na agakiuga thengia ya Gen Z gũkorwo makĩrũrũngana na thengia ya aciari gũkorwo makĩonania mũrũgamo ũtiganĩte president nĩ akoretwo yakĩũtetera no rĩu nĩ augire cigana nĩ cigana nĩ arakorirwo president forms team agĩthondeka timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka mũtaratara ũyũ wa funding ya kũrĩa thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ nĩ ona twanakorwo nawe haha tũkĩmoria atĩrĩrĩ okay namba ĩmwe niĩ ndikĩrĩ university onawe ndũkĩrĩ kuo no arĩa mekũrĩa nĩ marauga atĩrĩrĩ thogora wa maũndũ nĩ wĩingĩhĩte nginya wa gĩthomo
koguo warehe model ĩno ri tondu model ĩno na ndĩrĩ na ndĩatuheire formula kana parameters iria ikuhuthirwo gukimenya no muthini muno na ko githimi kiria githimo meta nigetha gutuike atiriri uyu ri ni muthini muno ekuheo ici ni gutiri una githomo tondu kwari na category cigana githinomita gutiri tugacoka tukorania atiriri na twanorania nawe haha twakorire ndaraca njake na nä äratukä igatutwara mwena å rä a tå ngä kä mä aka wegega rä o ä yo kana tå kä ripä rä thä na wä ha twakora thingo njake thingo ikå rutaga wä ra cigå tå gitä ire kä ndå kä rä a tå kwagä gwä ka no gwä kä ra chain link harä a igå rå na hihi kawaya keho ga thitima nä getha nå gwä ra ĩraingä raga kå rä a matunda maitå rä na ä rä a ärarä ya mbembe citakå rä te rä yage gwä ka atä yage kå ingä ra no rä u ithuä tå renda kå overhaul andå arä a marahuthira githomo kiu ni marauga niki kugia goro na gigutuika andå arä marathoma arä marathomithia arä me thukuru ne ithu ndwa meta Gen Z ni me Gen Z maya ngithitio makiri guria ona ange maraumaga university magithie migomo ona nio mararä ingä na mararä peaceful ona meragwo atiriri maingiraga makarĩa ngũkũ na chipu na pizza na mena iPhone macoka mageka TikTok ni ndiramũririkana akiuga ũguo okay andũ matarĩ na thĩna no nĩ maramenya atiriri tondũ me information age nĩ maramenya model ĩno ndĩratũteithia ĩgũtũma ciana nyingĩ ciage gũthiĩ thukuru rĩu rĩ president nĩ aragĩkire wega nĩ gũgĩthondeka task force committee ici rĩ cicemanie makimwĩre kimwĩre kia mĩtaratara wa marĩhi nĩgetha ũkorwo ũkĩreview na hĩndĩ ĩmwe rĩ na rĩu rĩ tũragũcoka the model ĩrĩa twarĩ na thĩna wayo warĩ ũrĩkũ ĩrakĩruta wĩra na mbeca no irarĩhwo tũngĩa enhance ire wakĩmbata ĩno nĩ ĩrĩhagwo no ĩni no ĩkũrĩhwo sitting allowance studying allowance no ĩkũrĩhwo twĩkaga atĩrĩrĩ kĩhumo na haha nĩho tũhĩtagĩria na ti ithuĩ a mbere ndĩrakwĩra ti ithuĩ a mbere kuga ũũ ũhoro wa gĩthomo rĩ twawoire atĩ nĩ wa mũndũ wothe MP ena mbeca cia gĩthomo senator ena mbeca cia gĩthomo ũyũ wa GAF ena mbeca cia gĩthomo nginya president we mwenyewe ena mbeca cia gĩthomo mbeca icio korwo nĩcio cioirwo citwarwo no ũrĩa TVET ĩrutaga wĩra ĩheo mbeca nĩgetha anake aitũ na airĩtu aitũ rĩ metĩkĩre kũingĩra kũrĩa mathome mawĩra maya ma moko tondũ mawĩra ma moko nĩmo maroneka makĩrehe mbeca nyingĩ gũkĩra mawĩra maya twĩkĩraga ta inathi ĩno no menya nĩ ũhoro wa mataru handũ ndĩrethaga plamba yao nake ngwĩre nĩũkũtũbeca wega aranjikaririe wiki igĩrĩ atarĩ aroneka tondũ nĩ busy na ti aingĩ nona gĩthomo gĩkĩ rĩ ũmenye nĩkĩo equalizer ngwĩraga haha twĩ nawe tiga nĩ gũthoma nĩ mũiganania tiga nĩ gũthoma twathomire kĩhumo ũngĩrĩ kũrĩa mũkũrũ wa Nyagatanga ũtindĩkĩte nduka-inĩ ũguo ũkiugaga ũrĩa arũme mathũkũmire no rĩu we nĩwe ũrathũkũma rĩu nĩwe ũroretwo igũrũ atĩ nĩgetha ũmere atĩrĩ ndigĩra kĩndũ ndĩage tokũmathũkũmithĩtie no gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩigananagia andũ handũ ha kũ waste generation rĩ tucoke harĩa Baranginyo na nĩ kinya rĩega mũno makĩria ke tuone ũrĩa president timu yake magũkorwo na twĩre magũkorwo ma resolve kana magĩkinyanĩria tũrĩrwo hau handũ ha gũthama tũcoke rĩ nake mũcirithania mũnene nĩ arateta ECJ Martha Koome tondũ budget yao ndĩraigana okana tũkiuga namba ithathatũ mũndũ gwĩtwo Jackson aroiga kamarekirwo mbia mũno nĩ tondũ aroiga no menye rĩu rĩ igoti rĩ nĩ rũhonge rũngĩ rwa thirikari na kũratuĩka thĩinĩ wa budget in the current budget ya 2024-2025 judiciary yahetwo 23.7 billion kuma 20 kuwa nĩ mongereirwo kuma 23.2 billion kuma finance ĩngĩ no tha ici rĩ nĩ njerehure rĩu na he handũ tũmeraga atĩrĩrĩ tondũ judiciary nĩ ũrona nginya ũrĩa ĩrathirete no harĩa page ĩmwe atĩ mũndũ atua cira rĩ tũmahe mbeca akamba agathirete no akonio rirũ nĩ ũririkanaga kwarĩ na kĩgĩna gĩa borithi
kiho gitaneanagwo no nigetha borithi matuike independent makineo kigina kiao ona gutuika matiatuikire independent tondu magikontrolagwo munene angikihura thimu ri MP kana MCA kana ona senator ahura thimu gwa borithi ri niyo yagwo narua gukira mwananchi tawe nanie uria thimu yake yoyagwo ni twagirirwo tukorwo na percentage na tukwana propose oguo gukerwo atiri thiini wa budget ngima ri otoria counties ciikirirwo ati citingithie thi wa 15 hari igana ri ati thiini wa ciringi igana rimwe counties cirioyaga gicunji gitanyihiire 15 thiini wa igana othu ni makiheagwo nyingi nayo judiciary ni ikirwo angorwo tukuga ni 3 thiini wa igana ni maneo kana igiri thiini wa igana manengerwo nigetha riri makorwo me independent ngwiraga judiciary ri niyo ateteri actually ngwira ruo no gwo mwihoko ro tigarite kuri no atoigwi riria twahinyiririo tondu executive ni ri uhoro wa kuhinyiriria na no tugaga thirikari ri niyo custodian nginya ya violence koguo mangiciria ni meguka gutuhura no moke matugure no riri turi na muteteri uria turithia kuri we onani nawe twahitania ri twina mundu gututuithania mundu gututhikiriria uria turithia agathikiriria mwena uyu na agathikiriria mwena uyu agatwecira na njira ya kihoto tungiaga judiciary na nitwa excesses icio kana haria thirikari yakiria mihaka na haria mundu ungi no ungi akiria mihaka tugacokio nu judiciary ni yakurigi suspend recruitment ya wacirithania na nitũraririkanio 11 judges of the Court of Appeal aria meriga gukorwo makivetwo na irari comments kwambiriria July 3 na rĩu thaici tũrauga twĩke twĩ September 17 ni yakoirwo ikĩrũgamĩtwo gũtikĩrĩ na mbeca na ũguo nĩ kuga hĩndĩ acirithania maga ni kuga kihoto nĩ gĩkũdelay no ririkane atĩrĩrĩ already twĩna thĩna wa macira gũikara na ti macira mamwe nĩ macira mothe ũrothiĩ kũrĩa families-inĩ ũkore macira marĩa ma succession ũrĩa mathiaga na he hĩndĩ CJ Maraga former aheanaga alternative ya macira maya akauga atĩrĩrĩ kũrĩa macinani tondũ cibũ nĩyo ciana cia mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio athuri aria me kuu gicagi tondu gutiri kundu gutari council of elders woka guku gwitu Gikuyu ni kuri wathie kwa Meru wathie Githii wathie Maathai-ini ni kuri andu maramenya atiriri muthuri uyu arari na atumia aya muthuri uyu arari na ciana ici mutumia uyu no wa ciana ici macira maya no maciro at that level nigetha andu tondu magoti maya ni matunyitwo budget no na riu twauga ni jaji 11 unjire ni macira maigana makwamite na ndoe macira Kenya ne mathiaga ne madiriaga kwi macira mana ciro miaka 40 he hindi ndonire by the way cira wanjiriirio wa migunda tutahetwo wiathi na nginya thaa ici nduri watuo urio magoti-ini nä tå hoe maheo mbeca na tä rä å cia magoti-inä tå coke ratathi ka namba ĩmwe tå thikä rwo kå rä a magoti-inĩ he må cirithania wä hoä ndaragä tuire itua arauga må ndå gwä two Macengeri rä nä gwä tagwo nä aira igoti Macengeri tondå wa kwaga gå thiä igoti-inä å rä a arerä two na å rä a athirwo kå ratuä ka rä u no akundä kirwo hatirä å ndå å ngä na kå ratuä ka tå rerwo rä u security amå cirithania å yå nä marakorirwo makieherio na ndetero ndamena karatathi ka namba 4 nĩ tondũ ndona acirithania nĩ marehete thĩna mũno makĩria matongoretio nĩ Chief Justice na nĩ marakarĩtio nĩ kinya rĩa kwehererio kwa kũratuĩka nĩ Macengeri acting Inspector General nĩ aragĩtuire watho ũyũ nĩ tondũ wa gũkorwo agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 6 nĩ tondũ wa gũkorwo akĩremera igoti no rĩu nake ona mbere ya gĩkundĩkĩtwo mbere ya twarĩte mbiriri nĩ atĩ nake mũcirithania ũyũ nĩ arehereirio security na hau niho tugaga atĩrĩrĩ rĩu na inyuĩ nĩ mwakĩrũma ngima nene mũtekũhota kũmeria tondũ rĩu borithi mahanĩte ta marutaga wĩra na executive wĩta me hamwe na executive nĩ ndĩrũmagĩrĩra court orders maheo court order matugaga nĩ suggestion matugaga me igũrũ wa kĩrĩa ma ona kwĩ hĩndĩ rĩngĩ ndĩmaroraga ngona ta matugaga katiba tarĩ suggestion katiba ti constitution kana ti watho koguo rĩ
igoti rĩa heana makaga kũigua igoti rĩa heano makaga kũigua na hĩndĩ ĩyo rĩ igoti-inĩ no kuo tũngĩhitha rĩrĩa twahinyĩrĩrio mwena wa magoti twahinyĩrĩrio mwena wa biacara twahinyĩrĩrio kũ tuteng'eraga kũrĩa gũciarĩirwo nĩ Rũresi Mũgambi nĩ ũratwĩte itua rĩrĩ aretwo nĩ Mũgambi aratuĩte ndũĩ ũngĩtwo nĩ igoti rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ ũtagĩkorwo ndũnakĩona summons icio no igoti rĩngĩ gwĩta nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ tondũ angĩkorwo cira ũcio ũgũtuagwo mwĩ hamwe ũrĩa wĩtagwo angorwo nĩ cira ũgũciragwo wĩho we wĩho wĩ present no ũcirwo ex parte ũtarĩ ho no hĩndĩ igoti rĩkinyaga rĩkona nĩ ũrarĩira gũkũ kũira igoti tuge contempt nĩ kũira nĩ ũraira igoti rĩragwĩta na ndũgũthiĩ ũgeta ũrĩa mbere ndũgũthiĩ ũgeta ũrĩa kerĩ ndũgũthiĩ ona rĩngĩ ndũgũtũma mũndũ wa gũkũrũgamĩrĩra rĩu haha nĩho jaji arauga rĩu tũtirenda arũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ tũramwenda ha in person oke atarĩrie tondũ he maũndũ mekĩkĩte nĩ ũririkanaga he ciana citũ ciragwo na angĩ magacoka kuoneka angĩ matarĩ muoyo moirwo magĩthiĩ ona nĩ twamenyire atĩrĩrĩ ngari iria ciamoire rĩ ona ti ngari atĩ yaku na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ngari cihana cia thirikari ona ingĩ namba ithe tũtigĩciũĩ nĩ moywo amwe nĩ maapia makuĩte arĩa angĩ twamona manangĩtwo kana monũhĩtwo arĩ acokie ciũria irĩkũ tondũ nĩwe warĩ acting IG nowe nginya thaa ici rĩu rĩ etwo rĩ we ona ndangĩgĩthiĩ nĩ busy mũno tondũ ciana ici cira abduct itirĩ na bata igoti rĩrĩ rĩretana rĩtirĩ na bata ona ndangĩrĩtĩĩa na ithuĩ twĩragwo wetwo nĩ DCI ũteng'ere wetwo nũ NIS ũteng'ere wetwo igoti-inĩ ũteng'ere rĩu gũkahana atĩrĩrĩ watho ũyũ rĩ nĩ selective justice ĩno rĩ kwĩ mwena ũrĩa ĩthiaga nĩcokeria cirithania kĩrĩa ũgitĩri wao nĩ atige gũtũtũkũrekia gacĩra kau na amenye onake nĩ acting nĩ arehera tondũ gũtikĩrĩ ũrĩa ũgũgĩũka na mũndũ ũngĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũrahitha rĩ ndumĩre umĩra thiĩ ũmahe ũhoro na nĩ aragitĩra by the way tondũ you know also the fact that no go for the independent you know nĩ kũrĩ protocol na procedure okay no watuĩka independent ndũnerwo wĩna independence ya kwaga kũũrio kĩũria tuĩka independent ona judiciary nĩ tũmaragia ciũria no we tuĩkage independent no ciũria nĩ ũrĩco na nikio ona tũratũĩka independent nĩgetha gũtigakorwo he mũndũ gũikitie mũhuko akwĩrage orio ciũria ciake rĩ ũrĩa muone gũcoka na nikio tũrona atĩrĩrĩ kana perception ĩrĩa ĩho ona mwandĩki waku akiuga angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra ndarũmagĩrĩra kũtonda zirĩ onawe nĩ ũgĩciria ndĩrakĩrũmĩrĩra ciake monkey see monkey do mũnene wakwa ndarũmagĩrĩra koguo naniĩ rĩ ndirĩ na bata wa gwĩka atĩa wa kũrũmĩrĩra nayo nĩyo tragedy ya gũthũkia bũrũri rĩu nĩ bũrũri tũrathũkia na nĩkĩo ndakwĩrire tũrĩ o haha nĩkĩo ũrona ciana citũ matirenda gũikara kũ gũkũ no nĩ maracenjire marauga rĩu nĩ inyuĩ mũgũthi mũmatige koguo rĩu ona inyuĩ ũkĩrĩa macengeri Kariuki mwĩkuithia nĩ gwĩkuithia gekuithĩtie nĩ wega tũrore gatanariũka tũramĩtwara na njĩra ĩhana atĩa na tũmere atĩrĩrĩ umenye these young people nĩo stakeholders arĩa nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩo tũrathũkĩria future hĩndĩ ĩno tũtarathĩkĩra magoti rĩ hĩndĩ ĩno tũtarathĩkĩra kũtondazi rĩ hĩndĩ ĩno tũraiya mbeca cia thirikari rĩ andũ aya nĩo tũrathũkĩria bũrũri tondũ rĩu ona tũngĩkĩrora rĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 60 kana age ya president onakorwo no akĩheo mĩaka mĩingĩ ndangĩkinyia ĩngĩ 40 ndangĩkinyia ĩngĩ 40 no umenye mwana ũrĩa wĩho ndangĩkinyia 40 rĩ ona nginya gũthiara ndangĩaka bũrũri na nĩ agatũkosti ndangĩaka nĩ gũtũkosti agatũkosti tondũ nĩ kũmũteithia tũkamũteithagia harĩa tũkempower imwana ici nini tondũ nĩcio igatũteithia twaka aya anake na airĩtu rĩ bũrũri ũyũ nĩ wao Nokigweta miaka na nikio wonaga makinegena tondu ni future yawe irathukio kigweta miaka ukamenyo na ithuĩ kai no tuthiĩte tũgĩthiĩ mbere na gũkĩmũrĩka ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa ndĩrega kũririkania atĩ nĩ ngũkũhe mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ no season ya gũka na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria
Okwonyoro star 317 hash star 317 hash ekira gatakata ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe nĩ tondũ nĩ ithano na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya ngiri 500 nĩ star 317 hash kira gatakata ga ciringi 79 ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgũkorwo na kanya kega ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa nginya ngiri 500 tugithie na mbere nĩ cenjuke mũhũngairwo aya iharo cenyu atuĩka ti njũru cia mĩbira na by the way no tura host kiria ni cafe 20 is it 2027 ni 2025 2027 ni tura ke host na tura host hamwe na Uganda 2025 Jackson na 2027 na tura host hamwe na Uganda na tura host hamwe na Tanzania ni ndironire handu Orerenku arathekagirirwo akiuga Arsenal ni ekaga ni kuhota aroria atiriri riu we waria cia Arsenal kwi countables na wakugutire nginya kiaro ingithakira umira na hau niho turanagia riu hanga ni tuguthire ukiria uganeko ni Tanzania na Uganda haha niho turanagia atiriri gwatuikire atia ithuĩ twiroragirwo mubira no guku gwitu tutikuragia mubira Kenya ona kindu kiria gitambure muno tu no individual sports no ona ici cia gutengera athletics tondu mundu ndu yaragitengera ika Kipchoge agitengera ndu yaratengera ika Kipyegon agitengera ndu yaratengera ika nao no ici cia teams na niguo tukoragwo na teams nyingi tari ungirora hockey ni thakagwo mathukuru-ini maitu niguo kwi badminton ni kuri table tennis ona gutengera kuo kwenyewe no gutengeragwo ni kuri nginya drama gutire mathako tutiagire no gukorwo tugipresent timu imwe tu ya gutengera mathako 20 kana na warora itimu no mundu umwe no etagwo yego no wikage itimu ona tumahenya tutu tunini ri turari tunao manyara ona gutuika we ni agitengeraga Africa ni atengeraga na ki no riu kuria kungi ni kubataraga training nene no riu ukoraga twina ciana cireka maundu maya mothe thiini wa cukuru no tutingihota ku assemble team turabatara no na heru ministry no mundu wa mathako mundu wa mathako gwitwo Mukomeni ri ni mege kaundu tuone nakuo ona magika undu ri kuria gwa kaunti naguo no guthongomanite Kathati kana baithano ri turerwo counties to wait longer for cash after treasuries CAG failed to agree kwina ndũgamano ikuo ni maire kuiguithanio ringi ni tondu riri treasury kuria John Badi aikarire giti ni arenda kunyihia mbeca iria igutwarwo counties na ithuĩ twĩnawe haha tugaga cingĩhio tondu tugaga kuria thĩ nĩkuo Wanjikũ arĩ mbeca ici ciarĩ cia gũtungata Wanjikũ ũguo nĩ cingĩhe ciume national government cikuruke na iria cikuoywo kũu counties nĩ njũĩ nĩ ũkĩonete andũ arĩa mongereire icio ciroywo kuria na kiamu matanginya rekaga ni arogotete igoti ni ongereire igoti icio irongererwo kuria ri bado no cia guteithia Wanjikũ kuguo mbeca kaba cingĩhe uria tugaga nyama cingĩhe cikiria ri kaba ikiria ri nigetha no cikorwo ciiki maria matae gutharana cieho andu matigatharane andu matigakorokere riu ri nake Badi aroiga ni ikunyiha na namba 2 akoiga ona gutiri na nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kamatwaraga mbeca ku na kaimagira kamagacenjia iguo matinda makiwa kwina mbia tathi utare mathabu maku ĩ kuma Januari ĩ uneanĩte mbeca cigana gwĩ thirikari ndikwenda pressure ukwenda kurwara ngukirwara sukari o mũndũ nĩ atare mathabu make ĩno mia mbeca icio ngĩnengerwo ndũngĩgĩa thĩna rĩngĩ we na nĩ tũrĩhĩte ti atĩ tũtirĩhĩte tithire nĩ neanĩte we mũtũrĩre rita wĩcirie mbeca irio neanĩte na ũmenye ũneanĩte maita merĩ kwĩ irio neanaga directly ta rĩu cia pay irio ndutĩtwo rĩ icio nĩ direct gĩkĩngĩ-inĩ na kwĩ irio ũrĩhaga indirectly tondũ rĩrĩa warĩha fare na warĩha igoti tondũ rĩa maguta rĩha ũgĩkĩra ũrĩa wĩna ngari kana nduthi ũgĩkĩra maguta harĩa igoti rĩ hau riu ndũnarĩha directly tondũ ndũnarĩona no ũngĩ-review rĩthiti ĩyo nĩ ũkuona igoti rĩho matio goti na mbia macoke mauge gũtirĩ na mbeca na tũrĩ hau rĩ tũgĩthikana kana namba 7 rĩ
Badi ndaragwa by the way. Amakia nginya arutania JSS. Na arutania kuratu kabando nime arutani ngiri 46. Na thirikari merore muno tondu ni guthukia marathukia githomo. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ thirikari ĩna thĩna na gĩthomo kana matirakienda ciana igĩthome nĩgetha magaciatha citarĩ thomu cia illiterate. Tondu gũkũ rĩ nĩ kũ a generation ũmenye no tũraria ũhoro wa junior secondary andũ arĩa a mbere nĩo pioneer a kĩrĩa a CBC. Atibadi rauga the money can only be availed in January next year. Atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkandĩkĩrwo na hĩndĩ ĩyo menye nĩguo tũrathiĩ grade 9 January. Tumeta 6 tũrumire kĩ? Ndekĩingĩrĩire 7. Tũgĩthiĩ 7 na 8. Na 8. Rĩu twĩ mwaka wa gatatũ. JSS nĩ mĩaka 3. Mĩaka wa gatatũ no twĩ tũrandĩka arutani. Na tũtirĩ tũrandĩka arutani. Rĩu rĩ ciana ici thomithĩtio no. Andũ arĩa maracithomithia rĩ aya interns rĩ ndũma motivated enough. Koguo nĩ kuga ciana ici citũ ti thomithie wega. Na hĩndĩ ĩyo rĩ grade 9 nĩ wetereire nĩ megwĩka kĩgerio. Arĩa me 6 thaa ici nĩ mareka kĩgerio. Nĩgetha tũingĩre junior secondary. Gũkũ nĩ tagũte tũrate generation. Nĩ ndĩrarũririkana. Nĩ tũthĩrĩire ngathĩti ya Daily Nation katari kana mbaye ndona mũthuri wĩ haha ndarathekana mũndũ. Front page wrong police boss na tukakĩrwo atĩ these deliberate and punitive measures na nĩ twarĩria ndeto ĩgiĩ gũkorwo mũcirithania Lawrence Mugambi akĩehererio security yake nĩ tondu wa itua rĩrĩa yakorirwo agĩgĩtua na nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na kũrora kandũ aingĩ mũno makĩria matongoretio nĩ CJ Martha Koome na igoti na senior lawyers kana mawakiri nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria ikinya rĩrĩ rĩa Inspector General Gilbert Masengeli na arũmĩrĩre watho githĩ gũtikĩrĩ appeal handũ ha kweheria security rĩ ndũthiĩ appeal na mũcirithania ateterithia atĩrĩrĩ Chief Justice ti favor marekwo na rũhonge rwa cirithania nĩ rũgitĩre negative. Koguo nĩ tũkwenda kuona that ũgitĩri ũcio protect. No rĩu ona matirenda kwĩrwo maya thigari. No ona kũrĩa tũgĩakĩrwo bara ti favor. He hĩndĩ ũkaheanwo basarĩ mũgakĩonekana ta rĩu mwĩna thĩna mũno rĩu nĩ favor mũrekwo nĩ ta mũndũ arutire mbeca mũhuko akũnengera no mbeca icio ciumo cia thirikari magĩũka gwaka bara magĩũka gwaka cukuru na kĩ mbeca icio rĩ nĩ citũ nĩ ithuĩ tũrĩhĩte magoti ũguo tiga gũka gũtũiguithia ta arĩ favor tarĩ favor ũratwĩka atĩ kijana mũrimũ tũtanarĩkia rĩ tene tũthi gũkũ kwa Adani tũthi nginya thĩinĩ twende Adani kũrĩa rĩ aya Adani rĩ ũĩ no kĩharo kĩa ndege maraheana nĩ ndĩramuonire Ketrako tamaka tũrerwo 637 billion Adani power lines deal signals costly electricity. By the way mwandĩki ũcio wa Nation rĩ aragũtarĩria kwĩra atĩrĩrĩ tondu nĩ ahetwo Adani nĩ ahetwo contract nĩ Ketrako kamayagirwo na Ketrako ya gũtambia thitima rĩ umenye thitima yaku tokeni nĩ kũgĩa goro nĩ tondu ũrĩa we ararĩhia kai nginya no ahetwo for the next 30 years maraheo mĩaka 30 haya no menye tũtikeruta tondu ndiru ici ciracainwo atĩrĩrĩ igoti rĩtingĩaria ũraugire rutĩra mĩaka igana na bunge ndĩngĩaria ruto kĩndũ around kĩ ngwĩciria ndakinyĩtie 60 no arorete hau I think he must be 56 57 mĩaka 30 aratiga bũrũri ũyũ atĩ ngai na nĩkĩo ciũria ciũragio kwa kinyĩti ya mwathani nĩkĩo ciũria ciũragio nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ wekĩra wainamia karamu watuoha mĩaka 30 na kĩrĩa watuohera rĩ tũtirona na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ thaa iria mũragũrĩte na iratũ rĩ imwe ona no ũyũ Adani nĩgetha ĩtuĩke is a done deal Adani deal Adani deal tamakano nĩ magũtũharia mĩaka 30 mĩaka 30 no menya thitima rĩ tũtira tukĩrwo horo wĩgiĩ thitima na ndĩrenda senator wa Nyĩrĩ oke haha atũtarĩrie ndeto ĩno nĩ tondũ nĩwe chair wa energy kũrĩa thĩinĩ wa Senate
nĩ tondũ atũthia tũkĩario hirie metagwo PPs kana metagwo atia PPP private public partnership atĩ nĩ ũtũmĩte thitima ĩkorwo ĩna goro ũrĩa ĩna goro ndũĩ twacainire rĩrĩ iria cietagwo independent power producers IPP magatwenderia thitima goro ũngĩrora ũrĩa tũgũraga thitima gwa KenGen na ũrĩa twendagĩrio na independent power producers nĩ mendagia goro mũno gwĩ kũndũ mendagia nginya maita 10 ma ũrĩa thitima yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩendio rĩu rĩ tũngĩa empower KenGen matũrehere thitima rĩu nĩ ndĩrakĩonire ma DVD akiuga nĩ tũkwanjĩrĩria gũthondeka thitima ya nuclear na arorio atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno thĩ nĩ kweherera ĩreherera energy area njũru ĩno ya gũthũkia rĩera we nawe watũcokia ũkuo na nĩ ũĩ nuclear ũrĩa ĩkoragwo ĩ dangerous katutangĩthiĩ o kũrĩa kwa geothermal kwĩ thitima ĩrutaga maĩ merutaga me mahiũ ona tũthiĩ tũgĩthumbũra kĩ actually Kenya rĩ 97% ya power itũ tumeproduce from clean energy rũhuho kwĩna wind power kwĩna geothermal thirikari nĩ ĩtigĩrĩte gwĩciria nĩ ĩretigĩra kwĩna ĩno matigĩ andũ ta inyuĩ wĩra mũkĩmecirĩrie mũhũri ũguo na mũtikaheo mũtwĩre ningĩ atĩ bũrũri ũyũ mũgaũtiga wĩ mũharuta ũrĩa warĩ atĩ wĩ corrupt no corruption no ĩthire maũndũ maya mothe nĩ possible no tondũ ithuĩ tũtuaga atĩ no mũhaka tuoyana nawe tũthiĩ tũkeethere ta citũrĩ atĩ tũtiririkanaga atĩrĩrĩ ndũngĩririkana wĩna mwana ũgatiga bũrũri ũyũ ũkaũtigara na mwana wa mwana to the third fourth generation ũgatiga atĩa tigana andũ acio rĩu rĩ tũranjĩrĩria gũcoka na thutha tuthiaga makinya 10 ino me turacoka thutha wa hĩndĩ ya Kibaki we no me turacoka thutha wa mĩaka ya Kibaki tondũ hĩndĩ ya Kibaki nĩ twambire tũgĩtĩmuga corruption kiasi na tugaga twacokire tũgĩũka rĩu nĩgĩ andũ makĩmenyera no hau nĩho tũcokete before 202 ũkĩnjia bũrũri ũyũ twacoka thutha mĩaka igana na ndakwĩrĩra haha nĩ gũthũkia tũrathũkia bũrũri makĩria ma mĩaka kĩbaũ nĩ makĩria 22 tũkorire nĩ 22 mwana waciarirwo hĩndĩ ya Kibaki na mĩaka kĩrĩa ona arĩa maciarirwo hĩndĩ ya post election violence rĩ akĩrĩ o me form 3 na form 4 hai andũ nĩguo makũraga tene kana nĩ thaa ici nĩ thaa ici mĩaka ĩramũteng'eria nĩ thaa ici mĩaka ĩramũteng'eria no reality nĩ atĩrĩrĩ kuma 02 rĩrĩa Kibaki aingĩrire gwathana December ĩho rĩ nĩ mĩaka 22 atĩrĩrĩ Gachagua no ara impeachwo kwaratuĩka atĩrĩrĩ ararorio naku aruna ake maroiga atĩrĩrĩ mararenja atĩ revival of an impeachment plot ndũĩ nĩ akĩhagũrio gũtuĩka mwaria kĩũria ona nĩ rĩrĩ okay no wamũtuĩte mwaria rĩu nĩ arahagũrirwo nginya hau augaga atĩ anga no ũtunywo gĩtĩ ũtauma nakĩo nĩ tũgarathiĩ atĩa rĩu atarakĩrĩ mwaria angĩgĩtunywo atĩa gĩtĩ atararĩ nakĩo aca kĩndũ kĩrĩa kĩkĩama nĩ atĩrĩrĩ nĩwe deputy president na nĩwe mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari na arĩ mũnene automatically agatuĩka the link between the people and the government tondũ rĩrĩ tũngĩenda kũheo one man one shilling one vote tũgũthio harĩa no nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ona o rĩ nĩ maragia na mĩnua ĩrĩ me harĩa thĩinĩ korwo no mathondeke ya ABC rĩ ino representation rĩ akĩrĩ o kũgaya delimitation ya constituency boundaries na ward boundaries rĩ ĩkĩrĩ mandate ĩho to mũhaka atĩ tũthondeke ũndũ ũngĩ ũhoro wa one man one shilling rĩ akarũnga wathang'wa tondũ mekũrĩa thĩinĩ wa Senate na nĩkuo formula ĩthondekagĩrwo ya kũgaya mbeca rĩ nĩkĩ mũreka mũtithondeke formula na mwĩkĩre weight nene ĩkorwo ĩ population andũ aya rĩngĩ nĩ matũkuaga ũrĩa gũtarĩ andũ akwa no maraugĩte marenda mĩgũnda ĩtuĩke mũne ĩkĩrĩrwo weight arĩo weight atĩ ithaka tũraria ũhoro wa andũ na by the way ndakwĩrire he hĩndĩ ndakũhe statistics haha tũkĩaria ũhoro wa andũ ona ti Mount Kenya tũrateithia ti Mount Kenya warora counties iria cina andũ aingĩ rĩ ndwambĩrĩre Nairobi akĩrĩ kuo andũ maiyũire gũkũ tũrĩ gwa Sakaja
Kaunti ĩrĩa ĩngĩ ĩna andũ aingĩ rĩ, ndũthiĩ Kiambu. Kaunti ya gatatũ ĩrĩa ĩna andũ aingĩ rĩ, ndũthiĩ Naikuru. Kaunti ya kana kĩrĩ Kakamega. No nĩ twathiĩ rĩu ningĩ na kũrĩa. Actually kũrĩa Tharaka Nithi na Nyĩrĩ ona me kũrĩa thutha mũno. Tũciringi tũnini mũno. Ona twakĩonire Mombasa ĩna andũ aingĩ gũkĩra Nyĩrĩ. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa formula ĩno ĩcenjio Karũngo wa Thang'wa rĩ, tũtirauga atĩ nĩ Mount Kenya tũrateithia. Turauga atĩrĩrĩ, a Kenya kũrĩa maingĩhĩire mũndũ ana ciringi yake kũrĩa rĩ, ciringi yake kũu arĩ nĩgetha ateithĩkĩre kũu. Akorwo nĩ Kakamega ona Bungoma ĩna andũ aingĩ nĩ maneo gũkĩra Tharaka Nithi. Nĩ maneo mũndũ nĩ aneo ciringi yake tondũ kĩhoto gĩake. Nĩ kĩhoto gĩake. Mĩtĩ nĩtige kũheo mbia. Na andũ matige kũroraga formula ĩyo ta ĩrateithia Mount Kenya. Irateithia a Kenya. Na angĩ metigagĩre atĩrĩrĩ, mũraciria nĩ ithuĩ gũteithia, tũtirenda tũteithie. Tũrenda teithia mũikari wa Kenya. Mũndũ wothe nĩ tondũ twathiĩ handũ wathiĩ Bungoma ndũthiaga kũria mũndũ ũyũ wa kabira gana. Nĩ tũinũke Jackson nĩ atũingata. Ona tũkĩgũra mĩgũnda rĩ. Jackson nĩ atũingata. Jackson thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda. Nĩ tũkĩgũra mĩgũnda as long as ũragũra Kenya. Oya. Yes. Ndũĩ Mũkenya wĩna right ya gũikara harĩa hothe ũngĩikara. Twĩre Jackson thengio na timu yake nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũke tũtetere Wanjiku. Asante sana. Thank you. Jackson nĩ wanyĩrĩ na wa kanitha wa Indi. Oh. No rĩu matikĩrũaga. Jackson. Ngatho ciamwe. Nĩ tondũ thengio nĩ tondũ mahinda macio tũcokia ngatho mũno makĩria. Thengio nĩ tondũ wa ikereka rĩu rĩa Njoke Mũhũngaĩrwo tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini nĩgetha mwarĩ wa Ng'ethe oyerere mwarĩ wa tũtereve kidogo na gũkũhe nginya mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash. Star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe na nĩgetha wĩhotanĩre nginya kĩbanjĩka kĩa ngiri 500. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano no wĩhotanĩre nginya ngiri 500. Ndĩrerwo ithandũkũ rĩu rĩa mbeca nĩ rĩaritũha mũno nĩ niĩ ngũcoka narĩo na ũguo hatakĩrĩ na nganja nĩ gũkũrehera mbeca geria mũnyaka waku nĩ tũroka ndũkavacie mĩtambo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Arĩ marĩtwa nĩ Eunice Wangui na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ nĩ ndarĩkia kwĩnyitĩra taitũ ciakwa igĩrĩ na Ngai nĩ mwega tondũ tiga nĩ Ngai ndigwĩciria nĩngĩhotete kũgũra ploti icio. Ũrĩa ndingĩra wa mama wenzangu nĩ mathiĩ na mbere na kũgeria kũgũra ploti kũringana na uwezo wao, nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ndambageria kũgũra ploti icio nilikuwa ninalipa 10, nalipa 5, nalipa nini mpaka ninafikisha hiyo 70. Nataka kushukuru dhahabu kwa sababu mimi nimekuwa investor na nimefurahia uaminifu wao. Starting 17th September, the traditional 32 group phased stage will be replaced by a 36 league phased format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a 2-leg knockout phase to qualify for the